ambayo itakuja kufanya. Nĩ kĩgomano kĩa mwanya kĩrĩa Aikia a kura makinyirie 1,000 kaunti-inĩ ya Machakos magĩte na kanya ga gũcemania na ateti arĩa maramereria mataiturũ itiganĩte na kũmoria ciũria cia motungata na mogarũrũku marĩa mangĩrehera aikari a kaunti ya Machakos mangĩthurwo. Ateti arĩa marenda iturwa cia gavana, seneta na mũmbunge mũtumia nĩo manyitĩtwo ũgeni kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Umwe urenda gĩturwa kĩa ũgavana nĩ Joseph Musyoka na kĩama kĩa Usawa kwa Wote, na no arũgamĩte gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2017 akĩoneka kũgĩa na ihinda iritũ gũcokia ciũria cia icigo cia wodi na cia ũmbunge iria irĩ thĩinĩ wa kaunti ya Machakos. How many sub-counties do we have in Machakos? We have 8, and let me check the population, the voters. Akona Mwakenya. Akona Mwakenya hapa kidogo. True or false? This is the latest data for Machakos. The voters, the population is 1.2 million. I was coming there. But the voters have increased. The voters were 630. I have data here. They are 688,000. Just they'll be adjusted. I know within the Machakos, every place Machakos. Francis Maliti ũrĩa nĩwe mũnini wa gavana wa ihinda rĩrĩ Alfred Mutua erĩte kĩgomano gĩkĩ atĩ nĩwe mwagĩrĩru gũthurwo ta gavana wa Machakos kuona nĩ akoretwo thirikari-inĩ na agakũrana motungata marĩa mũingĩ ũrabatara. Where I will recruit youths who are below 40 years in Machakos County and bring them to a central point where they will be trained on life skills and core values akin to the National Youth Service System. Where will you get all these freely things if the national government is unable to offer? Ona kũrĩ ũguo nĩ agĩte na ihinda iritũ gũcokia ciũria cia kĩrĩa gĩtũmĩte thirikari ya kaunti ya Machakos yage gũkinyanĩria motungata mamwe marĩa yereire mũikari wa gũkũ. You happened to be the Minister of Water, the CC for water in the Machakos County. Why did this dream not come true? Governor Mutua provided for is a vision. Where he envisaged a situation where each house in Machakos County would have water. Ũrĩa ũrenda gĩturwa kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee Selina Mwende nĩ atarĩirie bata wa ateti kũrutithania wĩra na arĩa mathurwo handũ ha kumagĩra hĩndĩ ya gĩthurano. I want to tell you categorically we cannot all candidates cannot fit in one party. We know we are distributed. Your interests are not based and they are not banked in one party. Andũ arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana nĩ 6 na no erĩ tu mekinyĩtie kĩgomano-inĩ gĩkĩ. Na kĩo gĩa seneta nĩ 16 na arĩa mekinyĩtie kwaranĩria na Aikia a kura no erĩ tu. Na kĩo kĩa mũmbunge mũtumia kĩrendwo nĩ 4 na erĩ no mekinyĩtie gũcokia ciũria cia Aikia a kura. Joseph Musyoka Masini had an average score of 43%. And you know, of course, there are other aspirants, but we want to support those who are here. Francis Maliti scored 75%. Kundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari nĩkĩo gĩtabanĩtie kĩgomano gĩkĩ university-inĩ wa Machakos. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.